Ndarutirwo haraihu niĩ nĩ ndateithirio na nginyagia ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ ndĩmũteithie makĩria ma ũguo rĩ, ona nĩ ndahotire kuongerera kana kangĩ tondũ ndakirĩte ũguo na ndonete ona ndingĩenda ciana rĩngĩ, no rĩrĩa ndoeirwo rĩ ndamenyire atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ, Ngai nĩekaga maũndũ manene na nĩko kau ũrona hau ka junior kau. Rĩu ngĩona tondũ Ngai nĩandeithia nĩ ndahota gũthomithĩrio kana kau nĩ ngavana Kahiga, nĩ ndoire ikinya rĩa gũtua naniĩ itua ndigũcoka kũnyua njohi ndĩikaraga ũguo, nĩgetha hote gũkorwo ngĩhota kũhe kairĩtu gaka tigiti ũrĩa ndĩrathũkũma onokorwo ndikoragwo wĩra mwega kana wĩra, no wĩra wa ciĩbarua ũguo gũcaria, na no njuge ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ndakenire mũno nĩ gavana kũhe chance ya gũthoma na scholarship yake, na nĩaheire hope atĩ hau hangĩ ndĩrathiĩ nĩngũkinya kĩrĩa nyendaga gũgatuĩka. Na president nĩ ararĩrĩirie arauga atĩ nĩ akũrũgamia abductions. Tũngĩenda kũũria atĩrĩrĩ ararũgamia karĩ we wambĩrĩirie. In other words turenda kuga if there security twĩna waziri wa security maũndũ mau nĩ atĩ let them stop burdening the president na maũndũ marĩa matagĩrĩire gũkorwo marĩ make, tondũ agĩkorwo twĩna waziri who is in charge of internal security nĩkĩĩ kĩratũma gũtuĩke mathĩna mau mothe maraigĩrĩrwo president nawe nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩruta wĩra. Tũngĩenda kuga ciana icio irekererio ithiĩ kũrĩa irĩ na bũrũri ũyũ kwĩna wĩyathi wa kuga ũrĩa mũndũ arenda.